Kila fuku metako the Rivelers. Yes. Rivelers homare hete thina muno. Puropa. Uria kwagireire. Makirehera mwene kana makirehera u? Mwene. You see, mwene ucio ni mamunyuageire na kila kirafu yake gitagwo Tirotasi. No gitihana ritwa riu. No ritwa ria kuhanania. Yes. Tondu kindu kia goro hau ri ni abobo. Ni kwa bobo. Yes. Riu magigwitaga kwa member niguo kwao. Marakiuga atiri muthuri ucio riu ni amatwarite uru na ni mabatie mamuere makinya. Niki arekire mwene. You see what happened? Anyuia hau ri ni taru kegia ria makunda kegire. Aingi nere mokaga hau. Well, very regularly. Yes. Na andu au he mwago hendeirwo nginya rwimbo na bebe yeisavaga. Ne igucagia nyui. Ne igucagia nyui. Na mwene ni invested muno mwene uriku. Mwene ucio. Ni athomete biacara. Yes. Akamenya kira ikenagia customer. Yes. Na ndu aria mendagia kuria gwake gire. Othe ni matanukaga njonjo. Ndu gwake yu gathi ukore aria marendia matautanuka njonjo. Uanga. Leu rimwe ni mambatagia ingo cia nyuia ni undu wa kuhura kiriio. Ni magemagia na njira ki? Na njira itiganite. Na njira itiganite uguo guthiururuka kou. Uria woneka ni muguri muno. Aguthuka high five. Niko iguru. Na athuri mo ni mauga ni maigua ingo ciao ciambatite muno. Makinya handu hariku. Makinya handu hau. Mauga kugutie na inegene ta na mucii. Mundu hau ni ahoragiria meciria. Yes. Riu thina urokire riri. Mwene hori ni arendie kuhanda ndura. Riu muthi marketing nayo ni kindu very crucial. Very. Even for a small business. Yes. To nake ni riga kwanjia kindu gitagwo delivery. Iki akuruta wira. Tonya mwene ya bobo ni enda okareherwo mucii. Ace ndago nyuire akuhe na gatungi. Yenda okamikora hari eri. Hande hoyo igukore. Ya ho gekira kahua. Ni utha okahua ii wa goto yu uguo. Ihehuke. Oya ni ikira okahua. Igasache. Ndio. Neo ya gwikira okahua ari. Ni woneka we wiga iguru. You are a premium drinker of that product. Ni tora guthare ukegila te. Kana kegi moka. So moka kana mocha. Ndio. Riu ni maikara au ethe bakireko. Igithemba that. Yes. Aona delivery tiraruta wira tondu guthie mundu uraonda. Riu arakuirehe. Yes. Riu thina uria hari orokeire ri ni ararehire ni influencer. Ogo kirafu. Ogo kirafu. Riu thina wa influencer oyu ri nake ndarai na TNC. Terms and conditions. Aragithie live. Ndo agoka kuri undu ta muini kana. Asa. Influencer okariri. Ni gwathondekwo page ya kinyuiro kiriku. Kinyuiro giki. Yes. Riu live handu hariku. Live kuma giraundi. Riu na thina uramenyekie the following day. Muthuri wetagwo Fenje ahurirwo kuma Majuu. Jamini. Oi. Nduri watiga njohi. Aca ni ndiga gacokerera niki. Na ithe ndiguaga ni wahonokete. Ni thia oguo gatindiruka gacoka. Na ndahonokete ahonokia na magitu honokio wakwa gicuho. Ori oguo niki. Hey, tunaye kuona uko mitandao-ini. Gikatia. Atiriri redio ni urameinirio wega biu we. Atiredi. Ni. Uradio horo wau. Nduthi page ya hau mukundaga hau mungetho. Page ni naku.
social media woro cia kou niki marauga marauga atia kou muroiro itha marakinyita na athuri aria maramenya ni corporates maretha mundu techno savvy tech savvy maramwira tiri mwanake uka we wanduthi we uria kamunge uka tatuhingurire riri guku tuthia kugutha iri we sawatia tahingura page yao ndiraigua gwi kundu turonwo ndiraigua gwi tare ha aya dauti aya ino nio maronanirie riu irauga ina andu aigana kana to ni andu 6,000 oi aterere no ikareirwo ni vedulu ngai nyito fute ni mzaidi ngota gufuta riu no mwathire mundu uri rekire atia ithe tiwe wina thimu ndutharie riu tinie ndiroire ndingitharia itharagirio ku ino ni ta account ya bengi ndingiruta mbeca account ini ki oi tothina ku riu ngai riu ri akaito ne mare nyamu ici atire no yora nini ndirakundio ikatura nyite kiendu oje tivindani niwe indurona nderu cia vindani no taciui one vindani urakundio kigitakana ka nyoni ay na turera gwatine mbica turahurwo ithe ni mukwa urenda kuga turare mohoro-ini ta kameme murahera ivotie kundu mutarona andu maraikara uguo makona uria mureka no nionekana nginya irahera ivu mathaa 22 mahituku ayai na mwikari ni taramenya uria areka kana wona arehete andu acio ithe ndurona arathia kituhoranagia ngai kenya mbethi ngenje nderu andu matige kumenya ni magomeire handu hau marauga raifu icio ri cia matakataka ri matigo cienda kana mathame uhoro ni utambite itura he atiriri waterecia vakue mukwa-ini mukwa riku wina mukwa uranyagio guku athuri makionio miago kuronwo unau ndirakwira atiriri nyuona oko muthuru ithi ndanyuaga arari handu hau ni ana maroneka mukwa-ini ye nduru wakwa findani fenje gikonyo acio muno niyo angikorwo ni acio ri ono wakwa ndangikiaga ngeni-ini iyo tondu mundu uria muno na tutikimukanira tondu we ihinda riothe aroiwe toro ni saira hindi ciothe kioyo mukwa ucio etoro aina mbi no ko ni ararahukite na niwe ki niwe muru saitani aramanikire yo meraifu ndiraigua horo onekete nginya nja wa bururi ndiraigua atiriri andu aria me Seattle na Massachusetts ri marathondeka meme nao no gwati uria wiho ni akaria maramoya aikia cio ri acio ni kiria ni anduma na rekio na monanio tondu kundu kuu tutimenyaga niki githiaga na mbere tutimenyaga turamenyire thutha uyu tuona mukwa uriku tuona mukwa ucio aya ri ni kwa ni kuo ni mucukani ona sairo tigane torori uyo na ngumo yake na guku nja no ekiuikaine
no ya mathi sini kwa sini na hiki acio mathi sini kwa sini ine na hindi mundu ena kobo atiriri tondu ne nyamu nginya iraria ri ye ndaigua muhiki uyu oria muthuri guo Kamau Tawesana arauga Atawesana agitagwo onikuo kuo Nĩgua roria atia akuo kwenda kitambi Tawesana acokia atia nĩ mauga na Atawesana basi nĩwona mesie twateirwo aikonio maina oni kuo ri kuu nĩ gĩate rĩu anake aitũ na nĩwona ũrĩa maracokia wega nginya mũndũ aramera atĩ niko na pesa kusinda baba yako makauga kasikie vibaya na huko ngwĩraga nĩ magũrũkirwo nĩ athuri akũrũ mwago wa mumori kĩrĩ athuri akũrũ muai wa mũkwa no ũrahĩtirie ũyũ Andrew na nginya nĩahikithĩtie mwarĩrĩ akiuga sikie vibaya na huko rĩ raihu nĩ mambĩte kũgomera kĩnyuĩro kĩu maugĩte kĩnyuĩro kĩu must go onakĩo kĩingĩra list ya must go onakĩo marauga nĩ one time thaa kenda na 41